rita rĩrĩ ndĩna nyarari igĩrĩ cigũkorwo igĩtũhe ũhoro wa mũthako wa ngerekano ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ megũtwĩra nĩkũ, nĩ megũtwĩra mũthako ũretwo Kagia na bata wa kũwĩta ũguo nĩkĩ. Reke twanjĩrĩrie na twari nawe haha mũthako ũrĩa ũngĩ warĩ wa Dedan Kimathi. Na unfortunately nĩ ndiahotire gũka, nĩ ndagĩthiagire kidogo gũkinyanga Merĩ. Magĩithie rũcinĩ rũrũ rĩtwa rĩaku na ũrathaka pati ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũthako ũyũ? Nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri arĩa hothe arĩ. Njĩtagwo Njeri wa Njenga, Polly Ann Njeri wa Njenga, na mũthako-inĩ wa Kagia ndĩrathaka ta Njoki, niwe mwari wa Kagia. Very nice. Geithĩka rũcinĩ rũrũ. Ndageithĩka. Marĩtwa maku kana rĩtwa rĩaku na ũrathaka pati ĩrĩkũ ithako-inĩ rĩrĩ? Njĩtagwo Valentine Kamau kana Valentine Ziki, na ndĩrathaka pati ya Wambui, mũtumia wa Kagia. Okay. Tũtanaingĩra tũtanarikĩra ũhoro ũyũ ithako rĩrĩ, tareke twambe tuone video ya haha. Ũmwe wa oho wa Kapenguria mũgĩthako kũrĩa Kenya National Theatre kuma tarĩki 11 okinya tarĩki 19 mweri wa 10. Wĩgwatĩre tigiti yaku kũrĩa gwa View Tickets. Kagia, Kenya ĩrĩa ĩngĩakorirwo. Ũkĩreherwo nĩ Royal Media Services Citizen Digital. Nĩ Bildad Kagia nĩ ũmwe wa arĩa atandatũ mohetwo kũrĩa Kavengoria na agĩkorwo makĩgerera kahinda karitũ mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩcirie ũhoro wa mũthako na Kagia, mwĩcirĩtie ũhoro wa Kagia nĩkĩ? Oguo kũragathĩrĩrio turona Kenya nĩngĩagĩrire okorwo Bildad nĩangĩakorirwo eho. Angĩaheirwo opportunity ya gũkorwo mũtongoria mũnene, nĩangĩahotire ku-influence andũ nĩgetha tũtigane na maũndũ ma ungumania na tũthiĩ njĩra njega. Thĩinĩ wa mũthako ũyũ Kagia arĩa yumĩria mũndũ hana atĩa? Tondũ ithuĩ no kũmũthoma tũmũthomaga. Kaingĩ ona rĩngĩ ona family yake niĩ ona ndingĩkora family yake maikaraga rũgũrũ kana itherero. Arĩa yumĩria mũndũ hana atĩa? Mũndũ wĩ very humble na mũndũ wendaga kũnyitanĩra na andũ, ndendaga kũrĩa indo atĩ o ũguo marĩ me andũ a Kapenguria kana mau, endaga andũ othe mone kanyamũ, na nĩkĩo atuĩkire activist na akĩgeria kũrũgama mũno na andũ, ona gũtuĩka ndakĩgĩire na support ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ eragwo nĩ arĩ mũregani mũno. Na ona rimwe nĩagerete he andũ mageretie kũmuraga tondũ wa kũrũgama na andũ. Koguo we nĩ activist na nĩ mũndũ warĩ very passionate about politics njega, politics theru, utarĩ na ũhoro wa corruption kana andũ arĩa mena andũ arĩa nene kuoya indo makaigira. Ũrathaka wĩta Ndĩta mwari wa Kagia. Wĩta mwari? Etagwo Njoki. Njoki arona ithe atĩa na maitho marĩkũ mwari? Njoki ararora Kagia eta baba mwega, tondũ ona mũthako-inĩ wa Kagia rĩ, Bildad Kagia eyumĩragia ta typical father ũrĩa baba agĩrĩirwo gũkorwo kana ithe wa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo. No harĩa hena ũhĩngĩcu hanini nĩ atĩrĩrĩ, Kagia rĩ, as much as ndendaga kwĩyoera indo rĩ, acokire nĩatũmire rĩu ciana ciake citikagĩe gĩthomo kĩa harĩ igũrũ, mathire cukuru o kawaida. We akĩona rĩ, amatwaraga cukuru iria nomo. O cia andũ aya nomo. No rĩu kĩrĩa ũndũ ũcio rĩ nĩwatũmire magĩe rĩu maica nomo. Nĩkĩo tũtoĩ ũhoro wa Njoki, onokorwo ũkĩringanisha Njoki rĩ no mahanene na Uhuru, tondũ othe nĩ ciana cia Kapenguria 6 na maciarirwo hakuhĩ matitiganĩte na mĩaka. Koguo comparison ni Uhuru. Auma Kagia rĩrĩa makiuma Kapenguria, maica make macokire makĩhana atĩa? Tiga rĩu gũka gũikara o maica ma o mũthenya ĩ normal life. Nĩ atĩ ũngĩ arĩcoka eke ũngĩhota kũganĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ?
Mauma Kapenguria rĩ twagia independence rĩ nĩatuĩkire MP wa Kandara. No nĩacokire akĩhũrwo na andũ makĩmwĩra ndakanacokere politics rĩngĩ tondũ nona nĩararũa na ungumania, arenda andũ maheo mĩgũnda ti menderio tondũ mĩgũnda ĩno yairwo rĩ yarĩ o itũ, koguo andũ macokerio matekũgũra. Ũndũ ũcio rĩ ndũikaraga wega na andũ, koguo nĩatũmĩirwo itoi nyũmba gwake na akĩhũrwo hakuhĩ kũragwo. Mũtumia wake arĩ kuo na ciana, koguo ũndũ ũcio Ngai nĩwamũingĩrire thĩiniĩ mũno, koguo agĩtigana na politics agĩcokerera maica make o makawaida ũguo. Koguo ciana nacio ciekora rĩu we wĩta mwarĩ ciana nacio ciakae ndiũ arĩ na ciana cigana no ciana ciekora thĩiniĩ wa ithe rĩu gũtiga siasa na nginya gĩgoka gũkua na arĩa angĩ nao marĩ nake Kapenguria nĩguo maikarire wega na nĩguo maũndũ mao mathire wega gũkũ rĩ. Ciana nacio cirauga atĩa meciria mao? Ciana cia Bildad ciarĩ 4, arĩ na anake 3 na mũirĩtu ũmwe nĩwe Njoki. Cia mbere rĩ ciaciarĩtwo 5 huo. Alafu atano huo, alafu aririzwo rĩ akĩgĩa ici ingĩ. Rĩu rĩ thĩna warĩ atĩ ona ohetwo rĩ mũtumia wake ndamenyaga kũrĩa mbeca cikuma tondũ bado matiraheo kĩndũ na after rĩ na ume nginya politics rĩ ciana ciake nĩciekorire nomo, koguo hatirĩ handũ mangiuga atĩ baba witũ nĩ MP kana president. No maukire ũguo nĩarũĩire wĩyathi no ũguo tu, he died a poor man. Matunda na maciaro ma kũrũĩra wĩyathi hatirĩ. Mũtumia wake nake aramuona atĩ rĩrĩa arĩũka kũhũrwo amakio nginya atigane na siasa rĩ nake mũtumia wake aramuona na maitho marĩkũ, aramuoya atĩa? Mũtumia wake nĩendaga kũmenya kana nĩaiganĩire na gũtigana na ũteti, no nĩonaga we nĩendaga maũndũ ma andũ mũno, nĩendaga kũrũgama na andũ, nĩendaga kũmekĩra maũndũ mega, no rĩu nĩaremirwo. Nĩonaga very disappointed, akarigwo kana nĩekũhotana na maica maya nomo. Ona mũthako-inĩ nĩamũragia rĩrĩ we nĩũkahotana na gũthiĩ gũikara gĩthĩ-inĩ ũtagwĩka wĩra ũngĩ. Na tũkona nĩendete mũno kũmũsupport no nĩonaga nĩ ũndũ mũritũ. Koguo nĩ mũtumia very understanding na nĩageragia kũrũgama nake mũno. Tatuhe maica make rĩrĩ Kagia oho mũtumia wake nake nĩ mũtumia himũkĩre o mũnyinyi nĩatigwo na ciana 2 maica make na gũtikĩrĩ mũndũ ũramũteithia. Maica make namo mahana atĩa gwa kahinda gaka? Nĩetigagĩra, andũ nĩmaragia mũno makona ta ahikĩire mũndũ utamwendete. Nĩonaga ena maica mena mathĩna mũno no we nĩageragia gũkirĩrĩria na nĩamwetereire tondũ ndacokire kwao. Nĩamwetereire. Nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩthoma thĩiniĩ wa ithako rĩrĩ rĩa ngerekano rĩrĩa tũkũrora ũmwe wa aya Kapenguria 6 tũgũthoma kĩ thĩiniĩ wa ũhoro wothe? No tũhananie maica ma Kagia na maũndũ marĩa tũrona kwanja ma Gen Z nĩ atĩ activism nĩ ũndũ ũthũrĩtwo mũno society-inĩ na andũ arĩa matuĩkaga activist nĩmacemanagia na maũndũ maritũ mũno, nginya family ĩgatigwo ĩtarĩ na kĩrũgamo society-inĩ, family ĩgatigwo ĩtarĩ na indo iria ciagĩrĩire ta irio, school fees, koguo nĩ play njega ya kuonia the other side nĩ price ĩrĩkũ activist makoragwo nayo na nĩ price ĩrĩkũ andũ arĩa marĩ Kapenguria marĩhire nĩ ũndũ wa kĩrũgamo kĩao na ũteti. Nĩ arĩ mũthako no arĩ andũ mekũrĩha mbeca cigana, twagĩrĩirwo nĩ gũka kuma thaa cigana? Mũthako ũranjia tarĩki 11 nĩyo next weekend nginya tarĩki 19 Kenya National Theatre. Tigiti nĩ 2,500 advance, gate-inĩ nĩ 2,500 na no wĩgwatĩre tigiti waku view tickets. Na wĩna option ya kũbook nginya gĩtĩ. Ũkĩgũra tigiti waku nĩ ũkuona nĩ
nĩ ũgũcagũra nĩ mũthenya ũrĩkũ ũrenda gũthiĩ tondũ twĩna show cia Gĩkũyũ na cia Gĩthũngũ. Ũgũcagũre nginya thaa tondũ thikũ imwe ta rĩu Saturday na Sunday twĩna show 2. Koguo no ũcagũre nĩ show ĩrĩkũ ũrenda kuona, nĩ ya Gĩkũyũ kana nĩ ya Gĩthũngũ, ũcagũre mũthenya na wĩcagũre nginya gĩtĩ. Of course ningĩ ndagũka ya Gĩkũyũ no nyende mũno na nĩguo ndenda kũmenya mũthako nĩ andũ tondi kana mũndũ no oke na ciana. No oke na ciana. Kwanja Gen Z tucarie ciana tũkũrehe moke maigue na mamenye harĩa bũrũri umĩte. Ona tũgũka atĩ na ciana ona mũthako-inĩ hena mwana tondũ hena Njoki tũraonania mũtũrĩre wa Bildad Kagia. Koguo ona mwĩroreri akĩrorera kĩrĩa trailer ĩyo nĩ arona hena mwana nĩ Njoki mũnini rĩu ũrĩa arakũra rĩu nĩ niĩ. Koguo no ũrehe ciana tondũ ona mũthako mwenyewe wĩna mwana. No we ũterevete mũthako ũyũ? Director witũ nĩ Stuart Nash na no mũthako wandĩkĩtwo nĩ John C.B. Okumu. So Stuart Nash mena Gadwell Odhiambo. John C.B. Okumu. John C.B. Okumu no nyandĩke rũgano rwake rũnene mũno. Ngĩanjĩrĩria wĩra wakwa wa news anchoring. John C.B. Okumu nĩwe wa trainire. Koguo wĩna ka history kega. Trainirwo nĩ mũndũ gwĩtwo John C.B. Okumu. Mwacoka mamũgeithie mũno. Tũrona harĩa ĩyo yaumire. Handũ hanene mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa na mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo tũgĩcemania mũthenya ũcio. Karibu. Asanteni sana. Ndikwenda kũruta maingĩre nĩguo andũ matikanage gũka. Na mũthako ũranjia thaa cigana na thaa cigana? Kwĩna mũthako wa thaa 9 na wa 6. Wa Gĩkũyũ no warĩ wa Gĩthũngũ no warĩ? Nĩ wa Friday na Saturday. Nĩ Gĩkũyũ? Gĩkũyũ. Arabu show icio ingĩ gũkorwo cia Gĩthũngũ. Okay. So Friday, Saturday, both. Kana Poli nĩ ndahĩtia hau? Ona ndirĩ sure no rĩrĩa ndĩ sure nĩ Friday nĩ mũthako wa Gĩkũyũ. 3 kana 6? 6. Ni 6. Friday ni 6. Friday 6. Wacio ona twena haha 17. Tuoka nao. Sawa. Acio ona twena haha. Nituoka mũthako ũcio wa Gĩkũyũ. Asanteni. Na mũrautĩra mwega. Mũno. Mũrautĩra mwega mũno twari nawe haha. Tukeria ũhoro wa Kĩmathi. Mũkũrindu ndio wa mũtigako. Ako kuma hĩndĩ ya Kĩmathi nĩ akĩgire kĩremba thĩ. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mwagĩthiĩ mũgeithie crew yothe na mũmere nĩ tũgakorwo twĩkinyĩtie kũ mũthenya wa Friday. Na inyuĩ othe mwĩ kũrĩa mũciĩ mĩthako ĩno ya ngerekano nĩ ya gũthiĩ tu ĩgĩkũririkanagia kũrĩa bũrũri umĩte na kũrĩa tũrenda gũkorwo tũthiĩte. Andũ amwe arĩa mataiguĩkanaga mũno ta rĩu Bildad Kagia ti andũ aingĩ mangĩkũhe ũhoro wake. No ũngĩenda kũmenya history ya mũthuri ũcio rĩ na itemi rĩrĩa atemire thĩinĩ wa kuoneka kwa wĩyathi kwa bũrũri ũyũ, rekei tũgacemanie kũrĩa Kenya National Theatre kuma mũthenya wa Friday tũkorwo tũkĩigua macio na mangĩ maingĩ. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you. Thank you so much.